Arĩ rita rĩa gatatũ akĩarĩria bũrũri maũndũ marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie, President William Ruto augĩte thirikari yake rĩu nĩ ĩhotete gũcokia wonjoria harĩa warĩ na ningĩ kũhũthia thogora wa mũtũrĩre kũrĩ Mũkenya, kũrĩa augĩte andũ rĩu marĩ na ciringi mũhuko. President augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 6 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika harĩ gũkũra kwa wonjoria, akiuga kuma oya wathani makĩria ma kambuni 500 kuma nja nĩciũkĩte gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũronania kũrĩ na rĩera rĩega rĩa wonjoria. Inflation, which stood at 9.6% in 2002, in 2022, has steadily declined to 4.6% as of last month, bringing much needed relief to households. President Ruto augĩte hinya wa thitima nĩkĩo kĩremithia kĩnene harĩ ũhingũri wa iganda, akiuga thirikari yake nĩ kuongerera gĩkĩro kĩa hinya na gũkinyĩria megawati 10,000 kuma kũrĩ megawati 2,000 hinya ũrĩa Kenya ĩrahota gũciarithia. Over 300 new businesses, including 500 foreign companies, have registered and set up shop in Kenya, reflecting renewed confidence and improved ease of doing business. President Ruto ningĩ nĩ augĩte thirikari yake nĩ ĩhotete kũhanda hinya wa ciringi ũkĩringithania na dola, kĩrĩa augĩte nĩ kĩonereria gĩa bũrũri ũrakũra. The shilling, once in perilous downward spiral, has stabilized at 129 to the dollar for nearly 2 years, a direct consequence of prudent monetary policy and disciplined fiscal management. President ningĩ nĩ augĩte kuma thirikari yake yarugũria kĩgĩna kĩa Hustler Fund, ahũri a biacara matikoretwo na moritũ ma gũkũria biacara kana kũhingũra njerũ. Kĩgĩna kĩa ica ikuhĩ kĩa Nyota akiuga nakĩo nĩ gĩgũteithia mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Through the Hustler Fund bridge facility, 800,000 entrepreneurs are accessing up to 150,000 shillings each without collateral to expand and grow their businesses. Akĩrĩkia President augĩte rũciũ rwa bũrũri no gũcangarara rũracangarara, kuona ũtonga wa bũrũri ũtanyĩtwo gũkũra na makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 mwaka ũkĩte. Just this week, 14 of the world's leading financial institutions, including Citigroup, JP Morgan, Standard Chartered, and Goldman Sachs, projected that Kenya's economy will expand by between 5 and 5.8% in 2026. This confidence is anchored in solid fundamentals. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.